Kũringana na karenda ya kĩama kĩa ODM, ithurano cia wamũrani cigatabanio kwambĩrĩria wakana na ateti arĩa marenda iturwa ngũrani meihenyainĩ rĩa kũiguithia mũingĩ makĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM makamahe tigiti wa kĩama ũrĩa nĩ wa goro makĩria amu kaunti ĩno ĩkoragwo ĩhandĩte kĩama-inĩ gĩkĩ hakuhĩ igana kwa igana. Sione kama zitakuwa vile inatakana kwa sababu tayari nimeona ile utaratibu na mipangilio na vile vitu natarajiwa sana sana materials ya uchaguzi hatujajua iko namna gani. Kuendelea uchaguzi ya chama lazima kuwa na changamoto kidogo, lakini mpaka sasa hivi naona maandalizi iko sawa na tuna imani kila kitu itaenda sawa. Siaya no kumushi kwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na kĩruru gĩake mĩhang'o-inĩ ya wamũrani nĩkĩo kĩratũma andũ amwe mage mwĩhoko na mũbango mũgima wa ithurano icio. Mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ atĩ he andũ ũtongoria wa kĩama ũrenderera ona gũtuĩka Raila akoretwo agĩkana mũhuhu ũcio. Kama ningekuwa ni yeye, maneno ya Siaya, maneno ya Nyanza ningeachana nayo kabisa kama kiongozi ya chama, kwa sababu huko ndio base, huko ndio nguzo. So angeachana na hii kabisa ili watu wafanye uchaguzi vile wanataka, wachague yule wanataka, ili maneno ya chama iendeleshwe vizuri. Raila is not the one organizing the elections. He's just a party leader. And he has nothing to do with the elections in Bondo. He doesn't come there to campaign for anybody. Ithurano ciothe cia wamũrani kaunti-inĩ ya Siaya cikoragwo cikĩgũmĩrwo nĩ ngucanio makĩria iturwa-inĩ iria gĩcinga kĩhiũhĩire ngwatĩro. Kĩmera-inĩ gĩkĩ mbĩtĩka ya gwetha gavana wa kerĩ nĩho rũĩ rũrikĩire. Gavana wa ihinda rĩrĩ Cornel Rasanga, mũmbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo, muonjoria William Oduol na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Engineer Rege nĩo marenda gĩturwa kĩa gavana na kĩhĩtahĩtano ti kĩhũthũ, ũtongoria wa kĩama ũkĩrĩkana atĩ nĩ ũrenderera Rasanga acoke gĩturwa-inĩ. So I feel that I've got the competence to do it, given that I've been a permanent secretary, I've been in the civil service, and I can do it. And most of the gubernatorial work is administrative, less politics. Farasi ni moja tu na punda tatu. Na farasi ndio huyo, wengine ni punda. Gĩturwa kĩa mũmbunge wa Bondo onakĩo kĩna ũrugarĩ wa mwanya. Mũmbunge Gideon Ochanda arenda gũtetera gĩturwa gĩake no mũng'ethanĩro ũroima kũrĩ mũrũ wa nyina na Raila Odinga ndagĩtarĩ Oburu Odinga. Ochanda arekwĩra atĩ kĩama kĩa gũcokeria Oburu Odinga guoko nĩ wĩhokeku wake na gwĩtanio gwake na mũtongoria wa kĩama ũndũ ũrĩa oigĩte atĩ ekugĩrĩra na kayũ gake gothe. Ikifanywa vizuri, mimi sina shida. Uchaguzi kitengenezwa na tuone itakuwa mzuri sana. Bila upendeleo, bila chochote, nitaridhika. Yes. Isipo nitakataa. Nitakataa na nitasema nitaongea. I will never accept any direct nomination. Because if I was to be favored, then I would have asked just for direct nomination. I will never ask for it, and even if it is given, I will never take it. Even the aspirants should come together under my umbrella. Come under my umbrella, and we shall work together. Gĩbarũa kĩnene kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ũrĩa kũrũga ngero ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ yake ya Siaya na kana nĩ democracy ĩgũthamaka kana nĩ andũ egũcokeria guoko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.